Wicio yo wonekanire thiini wa ATM itiganite guku muci wa Nairobi utuko wa muthi wa gatano na kiroko kia ira rucini. Kuringana na ripoti ya borithi ceceni ya Capitol Hill, wicio yo urekekire thiini wa ATM ya thibitari ya Kenyatta mathaa ma thaa 3 cia utuko wa Jumaa, kuria icio maire ciringi mirioni 4.3. We got information that 3 ATMs within the city were not working. Upon further investigation, we realized that the ATMs had not been broken into, but they were not having any money. Rira tukinyire thiini wa ATM eno ya mutindwa iria itura ria buruburu tukorire gutire na murangeri, na rira tuingirire thiini twakora gutire na kamera cia CCTV. No thutha wa ithaa rimwe ria ithue guikara haha, arangeri aya a kambuni ya G4S iria irangagira mbeca riria ciekirwo thiini wa ATM ici ni mokire no wira wao uma wa kuhata nja ya ATM eno. Ni wici wa kiriga thiini wa ATM eno ya mutindwa kuria muthenya wa aramithi ciringi mirioni 7 ciekirirwo, no muthenya wa ira ciringi mirioni 6.2 ciraiywo. Gutire murago bunjitwo kana kufurie bunjitwo. Kwaga kwa arangeri na kamera icio thiini wa ATM ici iria maabitha aya marauga ni cia bata muno ni kurutitwo mahitia ni ndolo, akiuga ni mugaru na mitaratara ya ugitiri wa macini icio. We expect to have a CCTV camera around because this is a place where a lot of money is kept, and without a CCTV camera, then that is a loophole which can encourage anybody to come and steal money from the ATM. Kuringana na ripoti iria tumitwo nyumba-ini cia mohoro ni bengi ya Barclays, ni ati ni maranyitanira na thuthuria niguo kugeria guikia ngono aici acio aria matumirite mitambo ya kiriu mategubunja. Without breaking, then we know money can only get lost if there are people who understand the systems and who are able to transfer money either electronically or our system to command money out of the ATMs. Bengi ya Barclays yugite mbeca cirairwo ATM igiri itura riri ria buruburu, no maabitha a borithi maugite ni ithatu moi, gatatu iri ino ya thibitari ya Mata iria ĩ mwena wa South B, kuria mikore ino iraire ciringi mirioni 1 thutha wa kuhaka maguta kamera ino nigetha ndikone. Ripoti ya borithi yugite ciringi mirioni 11.5 nicio cirairwo thiini wa ATM ici ithatu gatagati-ini ga thaa 3 cia utuku wa 5 na mathaa ma thaa 3 cia rucini muthi wa ira. Kiribotira Inoro TV, njitagwo muitiriri wa Wangari.